Nĩrakoire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani ũgocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrĩanĩra rwĩga rwa mana. Ngai amaheire rwĩga rwa mana marĩ werũ-inĩ marĩaga o mũthenya na ithuĩ nĩtũrĩaga rwĩga rwa mana haha nĩgetha tũmanĩrĩrie na nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ rũtikwenda mũndũ ũmwe no rũkũgĩtere hinya kana no rũkũritũhĩre. Na ningĩ tũkaga haha tũgacĩa kiugo kĩa Ngai ũkomĩrĩrio ona niĩ ngatuĩka wa kũmĩrĩrio na Ngai agatũteithia tũkahota gũtwarana thabarĩ ĩno tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Ngai agĩrogocwo. Nĩtũthiĩte na mbere kũrora maũndũ marĩa Ngai angĩenda twĩharĩrĩrie namo mwaka ũyũ mwerũ. Tũkoretwo tũkĩrora kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ mwerũ na nĩtuonete maũndũ maingĩ. Ngai nĩaratwĩrire atĩ nĩ ndereba ũrĩa tũtonaga, nĩ ndereba maita maingĩ nĩ ũtongoragia mĩtũrĩre itũ, ti ithuĩ twĩtongoragia, na maũndũ maingĩ marĩa mahanĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ Ngai ũtũtongoragia. Na reke ngwĩre nĩ wega ũmenye ndũrĩ wika, wĩna Ngai ũgũtongoretie. Ndũgetĩkĩre gũkua mĩrigo yaku yothe. Nĩ kũrĩ Ngai wĩharĩirie kuoya mĩrigo yaku, oyaga mĩrigo itũ agatũkuĩra. Maandĩko maraiga atĩ ikagĩria Ngai maũndũ marĩa makũgiaga nake nĩarĩkaga atĩa, nĩarĩkũhũthagĩria kana nĩarĩkuonekanagĩra. Ngai angĩrotũteithia tũmenye ti ithuĩ twĩkuĩte, nĩ kũrĩ Ngai ũtũkuĩte. Twĩna ndereba thĩinĩ wa thabarĩ ĩno, tũtirathiĩ tũrĩ aika. Makĩria andũ arĩa tũĩ ta our parents, makĩria andũ arĩa tũĩ ta our brothers and sisters kana our aunties, our relatives, our colleagues, our godfathers, our godmothers. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũkuaga. Andũ nĩmanogagio nĩ ithuĩ no nĩ kũrĩ Ngai ũtakanogio nĩ ithuĩ, na nĩkĩo twendaga kuga ithuĩ twĩ mũguongo wa Ngai na Ngai na njogu ndĩremagwo nĩkĩ? Ndĩremagwo nĩ mũguongo wayo. Ngai agĩrogocwo. Mũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai amathagĩra ciana ciake. Nĩndĩramenya ũhana ta mũciari wanamathĩra ciana ciaku ũgatuĩka nĩ ũramethera matho nĩkĩ mekũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũramethera nĩkũ magathiĩ rũciũ. Okorwo nĩ ta Dithemba ĩyo nĩ ũreciragia rĩu Dithemba nĩ yakinya nĩkũ magathiĩ holiday, nĩ ũramenya nĩkũ megũthiĩ cukuru, bithi ĩkuma kũ, gĩa kũrĩa gĩkuma kũ. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ ma kũmatha. No mũthĩ nĩguo ndĩrenda twĩririkanie atĩ nĩ kũrĩ Ngai mũtũmathĩri, nĩ kũrĩ Ngai ũtũmathagĩra maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Maandĩko maraiga atĩ athiaga mbere itũ agĩtũmathagĩra. Ũngĩthoma ibuku rĩa gũcokerithia maathani na nĩrĩo rĩtagwo na gĩthũngũ Deuteronomy ĩmwe, that is Deuteronomy 1. Ũngĩthoma kuma mũraini wa 31 nĩ ĩratuonia ũrĩa Ngai amathagĩra ciana ciake, ũrĩa amatongoragia. Ũyũ nĩ Musa ũratarĩria ciana cia Isiraeli ũrĩa Ngai amatongoririe marĩ werũ-inĩ na ũrĩa arĩ hamwe nao. Aramera atĩrĩrĩ kuma mũraini wa 31 kana 31, na kũu werũ-inĩ rĩ, nĩmuonire Jehova Ngai wanyu ũrĩa amũtwaraga amũkuĩte o ta ũrĩa mũndũ athiaga akuĩte mũriũ, akĩmũkua kũrĩa guothe mwagereire nginya mũgĩkinya gũkũ. Musa araririkania ciana cia Isiraeli ũrĩa Ngai amakuire. No nyende gũkũririkania atĩ ibuku rĩa gũcokerithia maathani nĩ ibuku rĩa gũcokerithia. Nĩ gũcokerithia aracokerithia maũndũ marĩa amerite. Na ndĩramenya tũkorwo na niĩ ndanakuire ũndũ na ngagũcokerera, ona wanerwo ũndũ nĩ mũndũ na agagũcokerera. Gũcokerithia maathani nĩ ibuku rĩa kũmaririkania maũndũ marĩa merĩte. Rĩu Musa aramera atĩ nĩmuonire ũrĩa Ngai amũkuĩte. Ũndũ wa mbere ũrĩa Ngai areka nĩ gũtũririkania atĩ hau tũkinyĩte ti ithuĩ twĩkinyĩtie, nĩ kũrĩ Ngai ũtũkuĩte. Na ndiramenya my brother na my sister kana ũngĩcũthĩrĩria mũtũrĩre waku harĩa ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ, hihi ũrore the last 10 years, the last 20 years, kana arĩa akũrũ hihi 30 years, wĩyũrie atĩrĩrĩ harĩa ũrĩ nĩ wa imaginaga nĩ wakorwo haha, nĩ igana mwarĩ nao na matirĩ kuo, na ũrĩa Ngai agũkuĩte na akoretwo agũtongoretie. Ngai agatũririkania ti hinya witũ kana ũhoti witũ tũkinyĩtie hau tũkinyĩte, nĩ guoko gwake gũtũtongoretie, nĩ tha ciake ikoretwo rĩa hamwe na ithuĩ agatũtongoria tũgakinya hau tũkinyĩte. Na rauga atĩrĩrĩ, ndatũtongoragia na marakara, ndatũtongoragia na kĩ no rũrũ, atũtongoragia atũkuĩte ũrĩa ithe wa mwana akuaga mũrwe. Nĩguo maandĩko matwĩra ũrĩa mũndũ athiaga akuĩte mũriũ kana mwarĩ, ũguo nĩguo Ngai atũkuĩte. Ũgakorwo wĩ mũrigo kũrĩ we, ndarĩ akũrekia, no agũkuĩte. Ũgakorwo na maũndũ maritũ ũrahĩtũkĩra, Ngai ndarĩ akũrekia, no agũkuĩte. Ũkona guoko gwake gũgũkuĩte kinya ũgakinya hau wakinya. Agacoka kamera atĩrĩrĩ mũraini wa 32, no ona muonete ũguo rĩ, mũtigana kwĩhoka Jehova Ngai wanyu ũrĩa wathiaga amũtongoretie mũrĩ rũgendo-inĩ rwanyu
arĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki ũtukũ na arĩ itu-inĩ mũthenya, akamũcaragĩria kũrĩa mũngĩamba hema, ona akamuonagia njĩra ĩrĩa mũkũgera. Kũu nĩkuo gwĩtagwo kũmatha. Ngai mũtũmathĩri, Ngai athiaga mbere yao. Ũmũthĩ tokorwo tũtiona gĩtugĩ kĩa mwaki, kana tũkona itu, no reke ngwĩre Ngai nĩakoragwo na roho mũtheru atũtongoretie, na maandĩko maratwĩra ekaga atĩa, atũcaragĩria kũrĩa tũngĩamba hema. Mwaka wa 2023 Ngai nĩathiĩte mbere yaku kuma Januari kinya Dithemba, mĩeri yothe ĩgatagatĩ-inĩ nĩathiĩte mbere yaku. Nĩaramenya mweri wa June hihi nĩũgakorwo nogete mũno, nĩagakũhe kabreki, tondũ Ngai to gwatha athaga thabarĩ itũ, nĩathaga harĩa tũkũrũgamĩra. Rĩmwe nĩakũheaga handũ ha kũhurũka ĩtagwo camp, ũgakinya handũ ũgakinya handũ ũgecokeria. Ngai nĩathiaga mbere yaku agagwethera kaũndũ karĩa ũbatarĩte nĩgetha ũgĩe na hinya. Na rĩmwe nĩũkinyaga handũ karigwo nĩkĩ maũndũ marũgama oro rĩmwe, nĩ tondũ Ngai nĩarenda ũhurũke. Ririkana Ngai to kũruta arutire wĩra, nĩakinyire mũthenya wa mũgwanja akiuga areke hurũke. Rĩu nake rĩrĩa Ngai aragũtongoria nĩagũtongoragia, agacoka agakinya handũ akaiga ambe ũhurũke, agagwethera handũ ha kwamba hema, nĩguo maandĩko maratwĩra, agacoka agakuonia njĩra ĩrĩa ũkũgera. Mwaka ũyũ nĩ kũrĩ decision nyingĩ mũno kũmĩki, na decision ciothe ikoragwo ci obvious. Reke ngwĩre my brother, ti matua mothe makoragwo me raithi gũtua. Wĩna matua marĩ merĩ mega, hihi nĩ mawĩra kana nĩ client, nguoya ũyũ kana njage kuoya ũyũ nĩguo njagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩra kana njage kũrũmĩra ũyũ. Nĩ ũkũnindi Ngai nĩgetha kuonie njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgera. Imwe ikoragwo ci choice between two evils. Rĩu rĩ, nguoya ũyũ kana njage na merĩ ti mega, Ngai nĩegũkuonia njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgera. Imwe nĩ relationship, nĩ andũ aigana manaingĩra thĩinĩ wa relationship na makaruci mĩoyo yao. Ngai nĩegũkuonia njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo ũkĩgera. Nĩ kũrĩ matua maingĩ mũno ũgũtua mwaka wa 2023, no maandĩko maratwĩra atĩ Ngai nĩathiĩte mbere yaku agĩkuonagia kũrĩa ũkwamba hema, agacoka agakuonia njĩra ĩrĩa ũkũgera. My brother, my sister, ndwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na guoya, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ confused. Ngai nĩathiĩte mbere yaku, mũmenyithie maũndũ marĩa ũgũkorwo ũkĩhĩtũkĩra mwaka ũyũ, na nĩegũgũteithia in the decision making. Nĩho ũrenda gũtua matua, nĩho ũrenda gũtongoria. Ngai eho nĩgetha tũtongorie, nĩgetha atuonie njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩgera, na to ũguo atuĩke Ngai wa gũtũhe ũhotani maũndũ marĩa mothe tũgũtũngana namo mũthenya ũyũ. Ngai nĩ Ngai mũtũmathĩri, nĩathiĩte mbere yaku, kĩrĩa gĩothe ũkũbatara mwaka ũyũ wĩ wothe. Nyendaga kwĩra andũ na gĩthũngũ, when God gives you a vision, he also provides, he gives you the provisions. In other words, rĩrĩa kĩoneki gĩa 2023, kĩrĩa gĩothe ũkũbatara nĩgetha mwaka ũyũ ũtuĩke happy new year, nĩgetha ũtuĩke mwaka mũnene, Ngai nĩakĩriricĩte na nĩegũkũnengere. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩngwendete, reke tũhoe hamwe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo, owe Ngai mũtũmathĩri, watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wĩ Ngai ũthiaga mbere itũ ũgĩtũmathagĩra kũrĩa tũkwamba hema, ona njĩra iria tũkũgera. Na nĩ ndĩrahoera my brother na my sister, ona niĩ ngeririkana ndĩ mbere yaku, na ngakena ndamenya atĩ nĩ ũthiĩte mbere itũ mwathani. Tũtigũkorwo tũgĩthiĩ nduma-inĩ, tũtigũkorwo tũkĩmĩki decision oro ũguo ta andũ mahũrĩkĩte. Nĩ kũrĩ na Ngai mũtũmathĩri nĩ ũthiĩte mbere itũ. Matua marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtua mwaka ũyũ mwathani, matua megiĩ family citũ, matua megiĩ ciana citũ, matua megiĩ mawĩra kana biacara, matua megiĩ ũtungata, matua ma relationship, mwathani tũteithie na nĩ ũtũteithie gũkũmatha nĩgetha ũtuonie njĩra ĩrĩa tũngĩgera, ona kũrĩa tũkũnindi kũhurũka tondũ tũrĩ anogu, tondũ nĩtũraigua tũhũrĩkĩte. Mwathani tũteithie tũmenye nĩ mũgambo waku na nĩ guoko gwaku kũratũmathĩra kinya kũndũ gwa kũhurũka. Nĩ twakena na nĩ twagũcokeria ngatho. Reke irathimo ciaku na wega waku ithi na mbere kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe matwĩgiĩ. Nĩ twakwenda mũno na twagũtĩa. Thengio nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Anduta my sister, Ngai akũrathime, wĩkĩrathimo, and you are such a blessing. Kamũre wa ngũgũyũ, Ngai akũrathime my brother, na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa support yaku, ona nĩ ũndũ ũrĩa ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ. Tũrĩ wika mwaka ũyũ wĩ wothe, nĩ kũrĩ Ngai mũkũmathĩri ũgũthiĩ mbere yaku na kwĩ ũhotani. Mwĩkĩrathimo, Ngai amwĩke wega na amũtuge, na asanteni sana nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Ngai amwĩke wega.